twakuhoya turere kĩrathimo Mwathani tũgwetereire tũtũhe hinya mwerũ Mwathani ũtũigua gĩtwagia harĩwe tũikũrũ kĩrĩ irathimo tũiyũrĩrwo ngoro tũrathime twakuhoya turere kĩrathimo Mwathani tũgwetereire tũtũhe hinya mwerũ Ngai ũtahotagwo Ore ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩtĩ Twĩna Ngai ũtahotagwo Ore ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Ate ũkĩruta Isiraeli Misri na ndohoto Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Ngai ũtahotagwo Ore ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Ngai ũtahotagwo Ore ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Kĩruta Isiraeli Misri na ndohoto Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Ngai ũtahotagwo Ore ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Ngai ũtahotagwo Ore ona kana rĩ Ngai ũtahotagwo mĩndĩ ona mĩndĩ Ngai ũtahotagwo na we ndũhotagwo orĩ ona kana rĩ tondũ we ũgũtũra wĩ Ngai na wĩ Ngai ũtacenjagia na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba wa matu-inĩ nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku na tuoka baba wa matu-inĩ nĩgetha tũgũcokerie ngatho tuoka baba wa matu-inĩ tuge wĩ Ngai mwega tuoka baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũhatũra hatĩka-inĩ irio tũhatũrĩte tuoka baba wa matu-inĩ gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhonia mĩĩrĩ ngoro na meciria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa mũno baba wa matu-inĩ atĩ kĩgongona gĩkĩ twamba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩgongona kĩega na kĩgongona gĩa gwĩtĩkĩrĩka na maũndũ marĩa mothe tũkwĩrutĩra mbere yaku baba wa matu-inĩ nĩ ũkũmetĩkĩra gĩtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ amen ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga mehia nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũtheria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa igũrũ kĩa Ngai nĩ tuge ũũ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte
Nĩtũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio. Nĩtwĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokio kũrĩ we, o ta ũrĩa weranĩire na ũhoro wa Jesu Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtikĩra atĩ gũtũma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ndigota gũconoka rĩ atĩrĩ wa Jesu, igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai ũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Makuwe Ngai nĩ makegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia ona kĩ, ngerirĩria gũgũtũkia anane nawe. Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno na igongona-inĩ, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndĩrona ũndigĩte kano kano gĩonenie, ũnjĩkaga maũndũ mega, ũru nĩ ũnyendete, ngĩkwĩhio na njohe na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia manane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njetereire, ndakũnengera ngoro ĩno na igongona-inĩ, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Tũthomere ithomo rĩa mbere.
Isomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 50, Genesis 50, twanjĩrĩrie 15. Kĩambĩrĩria kĩa 50 twanjĩrĩrie hau 15. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua, makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũtuĩka gũtũherithia, erĩhĩrie ũũru wothe ũrĩa twamwĩkĩte. Magĩkĩra Jusufu maũndũ, akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ: thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩra Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩrĩrie ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩmagwĩkire ũũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩgĩtĩka kũrĩra marĩ nake. Ariũ a ithe magĩgĩcoka magĩthiĩ makĩĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmeera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai? Inyuĩ-rĩ, mwacirĩire kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtarĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonoke metũũrĩre muoyo. Tondũ ũcio menyai mwĩtigĩre, nĩ ũndũ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria, akĩmaarĩria ndeto njega. Jusufu agĩgĩtũũra Misiri, we mwene ona andũ a nyũmba ya ithe. Nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũũrire muoyo yarĩ 110. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu cia rũciaro rwa gatatũ, onacio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase ciarereirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na nĩakamũruta bũrũri ũyũ, amũhe bũrũri ũrĩa erĩire Iburahĩmu na Isaka na Jusufu na mwĩhĩtwa. Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte, agĩciĩra ũũ atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩmũgakua mahĩndĩ makwa mũmatware mũmarute gũkũ. Jusufu agĩkua aninĩte mĩaka 110, nao magĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgiria ũbuthe, agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mehia mothe marĩa ndehĩtie tene
Praise God. Amaretwa njĩtagwo Stephen Kariuki na tũrathoma ibuku rĩa Aroma 8 kuma hau 10 nginya 38. Tũkwambĩrĩria. Amũrĩ, ngũkĩona ta mũrĩ na mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno tũrĩ ndĩrĩ kĩene ona hanini, ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkirie kũguũrĩrio ũtuĩke witũ, tondũ indo ciothe iria ciombirwo itũire o cietereire kũguũranĩrio gwa ciana cia Ngai, igĩcũthagĩrĩria irĩ na mĩĩhĩto mĩnene. Nĩ ũndũ wa ciũmbe icio nĩ ũndũ tondũ ciathĩrĩirwo atĩ itũũre ciagĩte kĩene-rĩ, itiathĩrĩirio ũguo cienderio cio nyene, no nĩ ũndũ wa ũrĩa waciathĩrĩirie cikare ũguo kũrĩ na wĩrĩgĩrĩro. Tondũ-rĩ, ciũmbe icio cio nyene no ikohorwo ciume ũkombo-inĩ wa ũhoro wa kũbutha ikinye ũhoro-inĩ ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo ona hanini, o ũrĩa ũkonainie na riri ũrĩa ũkaheo ciana cia Ngai, amu nĩtũĩ atĩ ciũmbe icio ciothe o nginya rĩu itũire icayaga o hamwe, ikĩiguaga ruo o ta mũndũ-wa-nja akĩrũmwo, na tondũ tocio ciki, no rĩrĩ ithuĩ arĩa tũrĩ na mũtũũrio wa maciaro ma Roho, ithuĩ ene ithuĩ tũrĩ na maciaro ma Roho, ithuĩ ene no tũcayaga ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ, o twetereire hĩndĩ ĩrĩa ĩkinye ĩrĩa tũgakorwo tũtuĩtwo ciana cia Ngai. No nĩo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũũrwo ũkombo-inĩ tũtuĩtwo ciana cia Ngai. Na nĩyo hĩndĩ ĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩgakũũrwo ũkombo-inĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, twahonokio harĩ wĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩ, kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku-rĩ, kũu ti kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ, amu kĩndũ mũndũ ekuona-rĩ, agĩcoka gũgĩkĩrĩra atĩa. No twakorwo twĩrĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũgĩetagĩrĩra o tũkirĩrĩirie. O ũndũ ũmwe Roho nake nĩatũtwaragĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya, nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũrĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya, no Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo, nake ũrĩa ũtuĩragia ngoro cia andũ nĩamenyaga ũrĩa Roho ekwenda kuuga, nĩgũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre kũringana na ũrĩa Ngai endete. Ningĩ nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai, no arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundire eke-rĩ, maũndũ mothe nĩmateithanagia hamwe, mamarehagĩra kĩrathimo, nĩgũkorwo andũ arĩa emenyeri o tene nĩo oerereire o tene matuĩke a kũhananio na ũrĩa mũrũrwe atariĩ, nĩgetha ũcio atuĩke irigithathi rĩa andũ aingĩ a ithe ũmwe. Nao acio
erereire o ũguo o tene, ningĩ etire, nao acio etire nĩo atuire athingu, nao acio atuire athingu nĩo ningĩ etĩkĩrire ekĩrire riri. Tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũũ ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio taigana gũcaĩra mũriũ wake mwene, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhete ũcio. Angĩkĩrega atĩa gũtugaga na indo iria ingĩ ciothe? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire-rĩ, nũũ ũngĩona ũndũ ũngĩmũtharĩkĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? Nũũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Jesũ Kristo wakuire ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra? Nũũ ũtũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai na nũũ ũtũthaithanagĩrĩra? Nũũ ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njara? O ta ũrĩa handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku. Tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria, makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika, kana monene ma nakũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ. Gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo-rĩ, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩkahota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai ona ũcio na Kristo Jesũ Mwathani witũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Unjarahũre Mwathani, unjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Unjarahũre Mwathani, unjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũyũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũyũkio waku. Atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha.
tuiguire tha ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, tũhe ũmĩthirĩrio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na thingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩrĩra no wĩ Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Hingo njega yakoya rĩrĩa njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũ twaragĩra mabataro makwa mothe. Rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha muthenya wa kiumia uria wetagwo muthenya wa utatu, the Trinity Sunday. Ngai mwene hinya wothe na uturaga hingo ciothe, we watuheire ithuĩ ndungata ciaku wega waku, nigetha twĩtĩkĩre unene wa utatu utagathira nĩ ũndũ wa kumbũra atĩ tuhoyage umoja ucio waku nĩ ũndũ wa hinya wa unene waku. Ngai, nĩtũgũgũthaitha ũtũme twĩikario na tũrũmĩrĩre wĩtĩkio ũcio, na ũtũgitagĩre hĩndĩ ciothe kũrĩ maũndũ mothe moru. Nawe nĩwe ũtũraga na ũthamakaga o Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai nĩgetha tũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ nĩweranĩire atĩ wĩra waku ti wa ũkombo ona hanini. Tũthikĩrĩrie ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhonokio kuoherwo nĩwe, twĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai na nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũraga tene na tene, nawe ũtũheire tũgakinya kĩambĩrĩra kĩa mũthenya ũyũ, tũtugĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgĩe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Hĩndĩ rĩothe ndĩna kĩeha nyanyamaro raga ngoro ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera tuhoe na ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ na ũgitĩri na gĩtĩo,
ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe na ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera bathiri ya kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na mahingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra abishofu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ na andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga nĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũteithanĩrĩrie na mũteithie Jesu Kristo atĩo. Amen. Tunyitanire hamwe na nĩgetha tuhoe ihoya rĩrĩ rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũkona ũhoro waku hama matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Nĩ tũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake, nĩ ũndũ wa gũtũhe athuri kanitha-inĩ ũyũ witũ. Nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũiguaga tũtĩkĩte mũno rĩrĩa tuona mũtigire maũndũ manyu na angĩ mathiĩ raha-inĩ ingĩ, no inyuĩ Ngai nĩ amũrehire nyũmba-inĩ yake. Tũtioyaga ũndũ ũcio wĩ wa kawaida na tũtimuoyaga na ũhũthũ. Koguo nĩ tũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake. Nĩ tũgwĩta praise and worship moke matũtware gĩkĩro kĩu, na nĩgetha tũhote kũhoera athuri aitũ, tũhote gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kiumia kĩritũ tũrarĩ nakĩo, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai arakũgereirie kiumia kĩu. Wĩtĩkĩre kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake. Rekei tũrũgame na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũthathaia Ngai. Mwathani arogocwo. Roro ũcio mũriganĩirio mwĩre nĩ ithaa rĩa gũthathaia Ngai. Ta mwĩre wĩrekererie he Ngai, mwĩre ũmũmenyithie mabata maku. Ta mũrore, ndĩrenda mũrore mwĩre niĩ ũngĩnjĩra mathĩna maku ndingĩmahota, no ũngĩra Ngai no amahote mothe. Rũcinĩ mũro ũmũthĩ ndĩrenda twambararie Ngai tuge nĩ twamũtĩĩa nĩ gũkorwo gũtirĩ ũngĩ take. Amen. Jehova kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa tuine Jehova, Jehova
tondo gotirio getawe nedago tea hey nakoina merera tondo wewe modero tumwererege niye gotirio getawe obarare tumwabi hey igoro mono muere nedagotea gotirio getawe nie dakoina merera todo wewe morero after komotea dreda tomwere nitago kofafa roge doinero todo itanyara uke nyetana wako nitago Yeah.
twendaga gukenia Ngai itanya ritũ rĩothe tũhoyaga Ngai atũnyite na guoko gwake Ngai angĩaga gũtũnyita no kũgũa tũngĩgũa Ngai angĩaga gũtũnyita rũciũ rwitũ no gũthinĩkana rũngĩthinĩkana Ngai angĩaga gũtũnyita thũ citũ no gũtũnina cingĩtũnina ĩra Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩwagĩrĩire Ngai we wagĩrĩire kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa gũtũnyita na guoko gwaku we wĩ Ngai na wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we ũinamagĩrĩrwo nĩ akerubi na serafi na athuri arĩa 24 Ngai moigaga gũthera mũno nĩwe kĩgongona gĩtheru gũthera mũno nĩwe kuona atĩ twarĩ haha mũthenya wa kiumia Ngai na nĩwetĩkĩra tũũke mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire kĩgongona gĩtheru ona ti ũrĩa tũgũkenetie kĩgongona gĩtheru ona ti ũrĩa tũgwathĩkĩire kĩgongona gĩtheru ona ti ũrĩa tũkũrũmĩrĩire kĩgongona gĩtheru no wona tũũke kĩgongona-inĩ gĩaku thengio twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na gũtũtua matigari maku Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrorera maũndũ maitũ Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũrora bamĩrĩ citũ kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa gũtũrorera athuri aitũ kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa gũtũrorera atumia aitũ anake na airĩtu na ciana iria nyinyi thengio Ngai thengio Baba wa matu-inĩ nĩ mĩtego twambĩirwo nĩ ngoma na ũgatũtegũrĩra thengio Baba wa matu-inĩ nĩ mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩtũtura na rĩu nĩ ũtũnyihĩirie ruo thengio Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũrathima wĩra wa moko maitũ na gũtũhe gwa kumagara thengio Baba wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũrathima mawĩra maitũ twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ ũndũ nĩ tũrona na tũkaria twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ gũtũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku na ndũkareke tume moko matheri Ngai cenjerie mũtũrĩre nĩ tũkwĩhokete na nĩ tũgwetereire cenjerie mũtũrĩre Baba wa matu-inĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũmenya tha ciaku citirĩ mĩhaka kuona atĩ ũmũthĩ tũrĩ muoyo Ngai tha ciaku itirĩ mũhaka Ngai kuona atĩ ũmũthĩ tũrĩ o muoyo gĩtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen and amen nĩgũkuona nikaba habe mũtĩrũro wahutio Praise God again. Mwĩrĩndĩ kũgoca. Aya nĩ tũhũre rũhĩ. Papa we get there, we come back again.
kwĩhokera rũciũ rwitũ wabararĩte rũhĩa rũrera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndaciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ mũndũ onĩ na mũhũthũ mũingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩ mũriri Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie haha nĩtwamwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ na gũtikagia rĩkanarĩ mũrata waku wĩtawe mũrĩithi mwega gũtirĩ ndũingĩa mũtugi ũtangĩgirĩrĩka haleluya kanua gakwa gĩkumbũra kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe Ngai nĩwe ũtũkinyithĩtie haha nĩtwamwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega tũkinyĩte twakwĩhokera rũciũ rwitũ tũratongorio service nĩ itũra rĩa Kanani na nĩtũgũkenera Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake tũkĩharĩrĩria na nĩgetha tũrehe weekly Thanksgiving kana gũcokia ngatho ũrĩa tũcokagia ngatho cia wiki ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ mũthenya wa Thursday ngĩinũka mũciĩ nĩgetha tũmenye gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho ndĩ njĩra-inĩ ndĩ ngari-inĩ ndakinya harĩa andũ arĩa moĩ njĩra ĩno ũhĩtũke Two Rivers kanitha wĩtagwo Mamuraka hau akĩhaicĩra ngari arũme erĩ ngari ĩyo ndarĩ tondũ nĩ kũrĩ macukithĩirio hau na mahaica ngari mahaicĩra hau Mamuraka macukĩire harĩa roundabout ya harĩa Rwaka hau roundabout ĩyo ya hau Rwaka nĩ harĩa andũ mendagia ngui he ngui cikoragwo ciohetwo hau ciendagio hau nĩho macukĩire na niĩ na hakiri ciakwa ngiuga nanga nĩ twathaire tondũ
ndona anake acio nĩ mangĩatembea kuma hau mamuraka nginya hau roundabout handũ ha gũgĩcuka ngari na ngĩkinya handũ hetagwo Gacarage ngiuga reke ndute thimũ hũrĩre mũthuri wakwa tondũ he macakaya twathiaga my cousin wahurũkĩte ndĩmwĩre rĩu nĩ ndoimĩra tene no ndaikia mũhuko ngĩaga thimũ bagi-inĩ handbag-inĩ ngĩitania nginya indo ciakwa na ndarĩ na bagi igĩrĩ na ndionire thimũ na ngĩrigwo na ihenya atĩa hakiri ciakwa cikĩnjĩra mũtumia wĩ hau mbere Gacarage ũnyendagĩria nguo njuke ho ahe thimũ hũre nĩgetha amenye kũrĩa thimũ yakwa ĩrĩ twahũra thimũ tũkĩigua mteja ngĩra mũtumia ũcio nĩ ndaiywo thimũ akĩnjũria kawacũnga ngari-inĩ ngĩmwĩra aca icũngĩte kana nĩ kĩndũ wahuhĩrĩrio ngĩmwĩra ndigwĩciria nĩ kĩndũ ndahuhĩrĩrio nĩ uma na thimũ ĩyo na nĩyo ndarĩha nayo ngari ndiarĩ na mbeca cash koguo ndarĩhĩte na thimũ ĩyo ngari akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũgũikara nawe haha nĩgetha okorwo nĩ kĩndũ gĩkĩhuhĩrĩirio kĩndũ kĩu gĩgĩthire mũtwe ũhote kũinũka kana amenye kana nĩ thibitarĩ ngwĩka atĩa ngũgũtwara twaikarire na mũtumia ũcio hau he mũtumia ũcio ndakinyire hau thaa 9 tũgĩikara na mũtumia ũcio mathaa merĩ tondũ ndoimire he mũtumia ũcio thaa 11 na ndagĩka 10 na mũtumia ũcio akĩendia endirie skati icio endagia hau ciringi 1,000 akĩnengera akĩnjĩra kĩra mwena ũrĩa nduka ĩrĩa he handũ hendagio tũthimũ tũtũ twĩtaga tũmurika mwizi na ũcio gũkwenderia thimũ-rĩ nĩ acokagĩria mũndũ raini koguo nĩ egwĩka atĩa nĩ egũkũrutĩra wĩra ũcio ndũgetĩkĩre gũikara wĩ mũteja na niĩ ngĩmwĩra niĩ ũcio wĩra ndikũruta ngũinũka mũciĩ tondũ ndĩna kodi ya thimũ ĩno yakwa thiĩ gwa Safaricom Kikuyu mandutĩre wĩra ũcio na ngũre thimũ kũu na njoke replacerwo raini yakwa kũu akĩnjũria nĩguo kwenda ĩgĩthiĩ akĩnjĩra okorwo he kĩndũ egũkũhuhĩrĩirie rĩa mathaa merĩ we wĩ mwega thiĩ ngĩgĩkĩra bara ngĩona matatũ ya Matara na ngĩra mũtumia ũcio rĩu nĩ ingĩathi na matatũ ĩyo ya Matara na ĩyo ĩthiaga gwitũ ndereba wa Matara akĩnjigua akĩrũgama akĩanjia gũcoka thutha akĩnjokera ndereba akĩnjokera agĩkinya harĩa ndarĩ ngĩhaica matatũ ndahaica matatũ mũndũrũme ũrĩa ũnjire thimũ ngĩmũkora matatũ-inĩ ngĩmwĩra tuma nawe no haicĩire hana na woimĩra hana na nĩ ũnjire thimũ nengera thimũ akĩgamba akĩnjĩra we mimi atuja ngĩmũria koranĩrĩra ndamũrire koranĩrĩra tondũ ndirenda kũmũhũrithia wa mbere ndirĩ na cuarĩtĩ kana nĩkĩ ndirĩ ona kaguoyaga atĩ ngwaga kũmũigĩrĩra na akorwo tiwe wĩkire atĩa ũnjire akĩnjĩra niĩ ndirĩ na thimũ yaku rĩrĩanĩrĩire rĩngĩ ngĩona arenda twanĩrĩre ngĩra ndereba tarũgamia thimũ mũndũrũme ũyũ tuma na rũgamie ngari mũndũrũme ũyũ tuma nake hana na njia thimũ na acukĩra hana ngari yarũgamio hakiri ciake cikĩmwĩra rĩu nĩ kũũra na niĩ njikarĩire gatĩ gaka gaikaragĩrwo nĩ makanga koguo okire oimĩte ahĩtũkĩte na niĩ tũkĩgwa nake nja rĩu ngari nĩ ndũgamie twagwa nake nja Ngai akĩhe hinya ngĩmũnyitũkia wega rĩu ngĩmwĩra nĩ ũnjire thimũ na thimũ nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũnengera atua kũnjinda hinya ngĩra makanga ndũnyitithie makanga akĩnyita mũndũ ndereba nake akĩhoria ngari agĩthiũrũrũka agĩũka rĩu twamũnyita tũrĩ atatũ na matatũ-inĩ ĩno hena andũ na anake ũcio ngũkwĩrĩte mahaicĩte marĩ erĩ mwanake ũmwe o matatũ-inĩ ĩyo akĩrũgia kanua akiuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ akũire ndũkĩhũre ũigue kana nĩ kũrĩra ngĩmũria mathaa merĩ tondũ nĩ monjikarĩte thimũ ona no ĩrĩre akĩona nginya andũ arĩa me harĩa nduka-inĩ hau twarĩ harĩ na tũtuka nĩ manjia gũka agĩcoka mũhuko akĩnengera thimũ
anengera thimũ to nginya nĩ amĩrutĩte kabarĩ rĩu ndiarĩcua kana nĩ yakwa ndambire kũhihinya ngĩona aya thimũ ĩna mbica yakwa akĩnengera thimũ ndereba akĩnjũria madamu thimũ nĩno ngĩmwĩra ĩ nĩyo kamũira tũranĩtie kana nĩyo mwanake ũrĩa agĩtũcomoka na akĩũra na agĩkĩra bara na akĩhaica ngari yathia mwena ũcio ũngĩ ahaica ngari rĩ andũ acio marĩ hau makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũngĩareka tũmũgeithie ngĩmwĩra reke akageithĩrio mbere tondũ niĩ kĩrĩa oima nakĩo gĩakwa nĩ akatia nĩ anengera gũcokeria Ngai ngatho kuma thaa kenda ngĩtururio ngĩikara ha mũtumia ũcio handũ nyinũke gwakwa onjetereire mũndũ ũcio rũre na thimũ eke atĩa andehere mũndũ ũcio nĩ angĩendirie thimũ ĩyo within mathaa mau merĩ mũndũ ũcio nĩ angĩoire thimũ ĩyo akamĩhithie handũ akaiya agĩthiaga kũhithia handũ mũndũ ũcio nĩ angĩacokire mũhuko hĩndĩ ĩno arandutĩra thimũ arute ciraha na ngũthe ũru na thece na njĩke gĩko kĩũru gũcokia ngatho iria wonaga tũgĩcokia haha cia wiki Ngai akũgitĩre wiki ng'ima tondũ ngĩkĩra bara hĩndĩ ĩrĩa ndaigĩire mũtumia ũcio ũhoro rĩ nderire Ngai ũũ thimũ ĩno ti kũiya ndaiyire ndirĩ ndaiya kĩndũ kĩa mũndũ thimũ ĩno nĩ thigino yakwa ngĩririkania Ngai ũrĩa ndĩrahunjĩirie andũ a Kanani kũririkania Ngai maũndũ marĩa waneka ndoima ũtungata-inĩ waku na thiĩte macakaya ndathiĩ ũtungata waku ngĩcoka ngĩrũgamia matara nĩgetha ngore mũndũ ũcio Ngai witũ nĩ atũgitagĩra Ngai witũ ndarekaga indo citũ ciũre Ngai witũ ndatũrekagĩrĩria thũ koguo rĩrĩa ũracokia ngatho haha Thanksgiving ĩrĩa twĩkaga wiki-rĩ ona kana ũgũcokia na 50 ona kana ũgũcokia na 100 cokagia ũkĩmenyaga atĩ wiki ĩyo ng'ima Ngai nĩ egũkũgitĩra ikanga rĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ ai madamu nĩ ũngĩ agĩtũtigĩra kĩndũ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩyo aruta thimũ ũguo niĩ ngũkĩonete tarĩ mũcinga tũrarutĩrwo na tũngĩakua nawe rĩu niĩ ngiri ĩrĩa ngũkĩnengeretwo nĩ mũtumia ũrĩa ngagũre kabambe rĩ ngĩhe makanga 500 akĩnjũria ndũkĩhaice tũinũke ngĩmwĩra ndirainũka reke njoke he mũtumia ũrĩa ndĩmwĩre ũrĩa Ngai eka atĩa anjĩkĩra anjũririe kaĩ ũhoyaga Ngai ũrĩkũ tũtahoyaga kaĩ wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ tũtetĩkĩtie tũheo rwĩmbo turute Thanksgiving ingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo niĩ nĩingĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩrĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo enayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ Ngoro ĩna mwĩhoko kũiga mwĩhoko harĩwe gũtũmaga menye wega atĩ ũndũ mwega nĩũgwĩkĩka kaba ngoro ĩna mwĩhoko nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ Mwathani hariwe hena mwĩhoko ithe witũ na nĩkĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ndungata ici ciaku cioka na gũturia maru Ngai
nĩ tondũ nĩ moĩ gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũcemanagia nao Mwathani. Amwe Ngai moka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ manaturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, na Mwathani ũkamacokeria mahoya mao. Nĩkĩo nĩ moka kuga nĩ wega Ngai, etĩkĩra ngatho ciao Mwathani. Igongona rĩa ngatho rĩkĩrĩte mahaki mothe Ngai. Mwathani nĩ twanyitanĩra nao na kuga nĩ wega Ithe witũ wa igũrũ. Ngai amwe nĩ ũmagitĩrĩte maũru-inĩ maingĩ Ngai, na moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩgetha makũmenyithie atĩ we metĩkĩtie Ngai nĩ ũmarũĩire mbara ciao wiki o yothe Mwathani. Ngai arĩa mararĩ arwaru nĩ ũmerĩte moe ibarĩ ciao metware, na nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũhonio Ngai. Amwe Mwathani maroka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ yao Mwathani. Angĩ maroka gũkwĩra ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ ũrũĩte mbara ingĩ Mwathani irarĩ nene. Ngai ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩao makũrutĩra Mwathani. We nĩwe moka kwĩra Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Amwe Ngai moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie kũrĩ na maũndũ manene mũno ũramekĩra Ngai. No Mwathani mamba gũka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ mwĩhoko wao ũrĩ harĩ we Ngai. Mwathani nĩ ũndũ wa ihaki rĩu Ngai ndũgĩtĩkĩre kũmahingĩria. Kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani nĩ kĩamenya atĩ nĩ moka gũgũcokeria ngatho. Mena mwĩhoko mũnene mũno Ngai nĩ ũramekĩra maũndũ manene Ngai. Reke Mwathani kĩgongona gĩkĩ gĩgatuĩka kĩa wĩira atĩ Mwathani nĩ mokire na magĩgũcokeria ngatho. Nĩ tondũ Mwathani nĩ ũramahingĩria mahoya mao Ngai. Rĩu makĩoya ikinya rĩa wĩtĩkio na gũcoka itĩ-inĩ ciao Ngai. Mwathani ndakũhoya ndũgĩtĩkĩre Ngai kũmonekanĩra. Ndũgĩtĩkĩre igongona rĩrĩ makũrutĩra Ngai ũmarathime rĩngĩ. Ũmagitĩre maũru mothe mangĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũgitagĩra na gũtũmenyagĩrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai. Ithuĩ tweneana moko-inĩ maku na tuoka rungu rwa mũtharaba waku. Tũĩ hau nĩho tũtigaga maũndũ maitũ mothe Ngai. Nĩ tondũ Mwathani nĩ ũgũtuonekanĩra na nĩ ũgũtwĩka maũndũ manene. Tuoma Mwathani twĩtĩkĩtie Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Kũhonokania nĩ gwaku we Mwathani, na wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye. Agũtaũkwo na menye mĩthiĩre yaku, na ũnene waku na hinya waku. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Itangĩrĩ na roho waku mũtheru, ndingĩhota gũkũmenya Mwathi wakwa. Ndeithia kwĩnyihia na gũtũũra ndĩ mũthingu, nĩguo roho wakwa tũũre thĩinĩ wakwa. Mwathani, Ithe witũ, kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, ndungata ciaku Mwathani nĩ cianyihia na gũka mbere yaku Mwathani. Moka makuĩte gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ithe witũ wa igũrũ, na gwathĩkĩra watho waku ũrĩa ũtwĩrĩte Mwathani. Gĩcunjĩ gĩaku kĩrĩa gĩothe Mwathani ũtũhete gĩa 10 Ngai tũkarĩhaga nyũmba-inĩ yaku. Na nĩgetha nyũmba yaku Mwathani ĩgakoragwo ĩna irio nyingĩ Mwathani. Ngai aya nĩ metĩkĩra kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩothe gĩa 10 Mwathani. We nĩ watwĩrĩire atĩ Mwathani nĩ ũrĩtũkũmagĩra memenyi na cianangi ciothe Mwathani. Na nĩ ũrĩtũhingũragĩra ndirica ciaku cia irathimo Mwathani. Ngai rora igongona rĩrĩa ndungata ici ciaku ciaruta Mwathani. Rora wathĩki wao Mwathani ũrĩa ũmathĩte Ngai. Nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai na nĩgetha magũcokerie ngatho. Ũmahete biacara Mwathani, ũkamahe mawĩra matiganĩte Mwathani.
na Ngai makonaga umithio wao o mũthenya Ngai, na nĩ mamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Ngai marehe nyũmba-inĩ yaku. Woi Ngai na rĩkorwo wetĩkĩra rĩtuĩke ihaki Mwathani rĩa kũmaragĩrĩria Mwathani na kũgitagĩra kĩrĩa gĩothe Ngai ũmarathimĩte nakĩo, na nĩgetha gĩtikanonũhwo nĩ ũrĩa mũũru Ngai. Ũmagitagĩre mĩrimũ Mwathani, ona arĩa Ngai mekũnyitana mĩgwate Mwathani na magatũnũha Ngai. Twakũhoya Ngai wĩtĩkĩre gũtũgitagĩra kuma maũndũ-inĩ macio mothe Ngai. Ithuĩ tũtuĩkage arathime aku, ithuĩ tũtuĩkĩre rũri rwaku Mwathani, atĩ Ngai ithuĩ nĩ tũgũtungatagĩra na ithuĩ ene na indo iria Ngai ũtũhete. Ngai ndũgĩikũrũkie kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, ona arĩa maruta through the paybill Mwathani, ona Ngai ũkĩrathima aya maturĩtie maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, ona etĩkĩra kũmakinyĩria irathimo ciaku Mwathani. Rĩu Ngai etĩkĩra igongona rĩrĩ Mwathani, na nĩgetha rĩgĩe na mũtararĩko mwega Ithe witũ wa igũrũ. Twagĩkũhoya Mwathani makiumagara rĩngĩ, Ngai marore, ũmagitĩre, na ũreke Mwathani rĩrĩa mekumagara matikanatuĩke a gũcoka moko matheri Ngai. Tũũra ũmerathimeire aya Ngai, ona arĩa angĩ Mwathani mathĩkaga Ngai, twakũria Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmamenyagĩrĩra mahinda-inĩ mothe. Ithuĩ twetega moko-inĩ maku Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime. Nyũmbĩra ngoro yago gwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Kwaya mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo, na he mũndũ ũngĩ gwĩrĩtwo wĩ kĩgongona-inĩ na nĩ ekũgatha Ngai kwaya yarĩkia.
Rekei tuhurire kwa ya ruhiru wega. Andu aya nimerutanagĩria muno na magatiga maundu mao nigetha moke magoce Ngai. Wangari niwe uma na rwimbo oke na nigetha agoce Ngai. Ina mbere na program. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukigeithia iwega. Njĩtagwo Faith Wangari wa Njeri na nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu nĩ mwathani. Njũkire kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wiki ta ithatũ nĩ tuokĩte gũkũ gũshoot rwĩmbo. Ndirĩ mũndũ ũngĩ ndakorire tiga Shari na nĩ ndoka mũthenya ũyũ so that I may just say thank you. Tondũ ũndũ ũrĩa ndahoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ aiguire. Na angĩkorwo gwĩ excellency was somewhere, abatie gwĩtwo St. Peter's. If perfection was someone, abatie gwĩtwo kĩgongona gĩkĩ. I love everything. I love your worship team. Wow. You're doing a great job. Ngai amũrathime. Ndenda kũina rwĩmbo rũraiga kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Amen. Usabatire kĩrĩma igũrũ kĩiyũrwo nĩ riri no kengi mũingĩ agĩikũrũka arĩ na maathani kĩrĩma ngiuma moko matheri kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Korengai eridambata arenaruwa ageikoroko kire nambura teso kiambata naruto ake vetoro akiuga make idono Mainene korengai, ere mainene korengai. Nyonia mũndũ ũmwe tu wanambata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ agaikũrũka moko matheri. Mũtirĩ. Nyonia mũndũ ũmwe wanakĩambata agaikoroka moko matheri ta Samsoni ramunya ingo nanda ciambatia kĩrĩma igũrũ kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Tua mũtugo waku wa kwambataga kĩrĩma-inĩ. Ndatirora ingo ciothe mũthamaki wa riri ũkĩingĩre rũciaro rwakwa rũtiaingĩrĩrio thogora wa irĩma nĩ ndĩhĩte kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ Ngai, kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩ kũrĩ
Amen. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Na I've met you once at St. Stephen's Gathiga. You blessed our soul. Ngũkĩte nĩgetha hande mbegũ tondũ nĩndenda gũciuti rwĩmbo rũngĩ wiki ĩno Ngai angĩenda. Na no nyende ũthaka wa kĩgongona gĩkĩ ũtuĩke igai rĩakwa. Blessing. Nimwona Faith otaritwa rĩake ndĩ wĩtĩkio. Ĩtiguo ona ngĩkiuma kanitha mũthenya wa ũmũthĩ ũtarĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩwona wĩtĩkio wake nĩguo mũtwarĩte harĩa arĩ. Ĩtiguo koguo kĩgongona gĩkĩ ũgetĩkia rĩrĩa woka waturia maru nĩgĩkwaragĩrĩria. Na hatirĩ njĩra ĩngĩ mũngĩhota gũ-support Faith tiga gũ-subscribe YouTube channel yake. Na githĩ ona ndũrakena ũkĩona kanitha waku harĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgĩka tiga gũkĩgoca Ngai na kũ-subscribe Faith. Ngai Faith arokũrathima. Nĩwoka kũhanda mbegũ na wamĩhanda tĩri-inĩ mũnoru. Na Ngai nĩegũgũtwara kũraihu makĩria ya haha. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthura kanitha wa St. Peter's Kĩu River. Ũtuĩke nĩyo mbeũ yaku ya gũtherema. Rekei tũhoye na twĩtĩkie ithuothe Ngai nĩaratwara Faith kũnene. Ngai ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Faith nĩyoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani. Na aturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai agĩgũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ tondũ tiwe mwene Ngai no we nĩwe wekĩrire rwĩmbo thĩinĩ wake Ngai. Na nĩgetha kũgocithagia na ruo Ithe witũ wa igũrũ. Thengio mũno ona kũmũrehe thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Ngai wa St. Peter's. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho. Ngai ndungata ĩno yaku nĩyona mbere ya kwambĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai ĩhande mbegũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Mbegũ ĩno Mwathani atuĩka wa kũhanda Ithe witũ wa igũrũ. Amĩhanda kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Amĩhanda tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru makĩria Mwathani. Nĩ tondũ Ngai nĩ harĩ ũndũ Mwathani ũgwĩka. Nĩũramurĩria mbura yaku ya kĩrathimo. Na nĩgetha mbegũ ĩno Mwathani yahanda Ngai ĩtuĩke ya gũtherema. Ũngĩrotuĩka wa kũmũtheremia Mwathani. Ũngĩrotuĩka wa kũmuonekanĩra Mwathani. Ũngĩrotuĩka wa kũmũhe rĩĩtwa Ngai. Na rĩrĩa Mwathani ũkamũrathima ndakone tarĩ wĩrutĩri wake Ngai. No Mwathani akona atĩ nĩ guoko gwaku gwatha kwa mũnyita Mwathani. Ngai twamũtega moko-inĩ maku. Ithe witũ wa igũrũ ĩtĩkĩra kũmũtheremia. Ĩtĩkĩra gũtheremia mbegũ ĩno Mwathani. Na ĩgatuĩka ya gũkinyĩra nginya na njiarwa ciake Mwathani. Twagĩgũcokeria ngatho ithuothe Mwathani na twiga we nĩ mũrathime tondũ we nĩwe wĩna kĩrathimo gĩake Ngai. Gĩtĩkĩre rĩu gũtwarana nake na Ngai ũtuĩke wa kũmũrathima. Na ithuĩ Mwathani twetĩkania ithuothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa St. Peter's Kĩu River atĩ Ngai nĩ ũratheremia Faith. Na no tũgacoka Ngai gũgũcokeria ngatho rĩrĩa Mwathani tũkona maũndũ marĩa manene wĩkĩire Faith. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani atĩithia mũthenya wa ũmũthĩ. Twagĩkũhoya Mwathani na twetĩkanĩrie ithuothe Ngai nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya ona twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Ngai atuĩke wa gũkũrathima Faith. Thengio. Mahinda maya nĩ ngũhoya wa secretary na nĩgetha oke atũ welcome. Coke tũthomerwo notices. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tondũ wa ageni njĩtagwo Peter wa Ngai na Jesũ naniĩ twĩ ndũgũ mũno. Ndĩrenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha mũtungatĩri Reverend Chris ũtarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ atungatĩri othe megũcemanagia kũrĩa kanitha wa Cathedral tondũ ũmũthĩ nĩguo kwĩna harambĩ ĩrĩa ĩtũrĩte yanĩrĩirwo. Koguo handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na Ngai, mũciĩ wake
na ngakena ndamuona nĩ gũtiga marĩa mũtigire muoka nĩguo tũhote kũgoca na kũgatha Ngai twĩ hamwe. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa online platform, tondũ namba ĩyo nĩ ĩthiĩte ĩgĩkũraga mũno na tũgacokeria Ngai ngatho mũno mũno rĩrĩa andũ mekuoya mahinda mao magaikara harĩa marĩ na makahota kũnyitanĩra na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ mũgeni na wĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa mbere waku gũka kũgoca na ithuĩ, tiga Faith, tondũ Faith nĩ akĩhota kwĩyaria haha. We wĩ hau mũthenya waku wa mbere gũka gũkũ, nĩ ngũkũhoya mũno na gĩtĩo harĩa ũrĩ ũrũgame nĩguo tũhote gũkũ welcome. Mũgeni, tuna brother and sister harĩa na nĩ ageni na twakena mũno, no nyende tũmahe tũti aingĩ kanya matũgeithie matwĩre na kũrĩa maikaraga. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Ngũnyi na ndĩ mũhonoku na nyumĩte Riabai na njũkĩte na family yakwa, na niĩ ti rita rĩa mbere, no for the sake of my family ndarũgama nĩguo make represent na come with my children, na a boy haha na ka girl na my wife, na ngũreka aje introduce. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Hamarĩtwo njĩtagwo Annie Nyokabi wa Ngũnyi, na nĩ ngenete mũno gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakenerera mũno your worship na your praise. Yes, so I'm so happy. God bless you. Karibu sana. Kwaya. Kwaya. Wageni tunawapenda kwa jina lake Yesu. Mbarikiwe, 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 kiwe sana. Nĩ ngũhoya Matha kana Wapore ũrĩa hakuhĩ. Matha, it's not there. Mama Pole. Oh, sorry. Ndero nĩ mathire interview, kwĩ interview rathiĩ na mbere ya atumia arĩa makamũrwo mũthenya wa ũcio wa Mothers, no nĩ ndona Mary Chege harĩa karibu. Ageni aitũ thutha wa service ĩno mone Madam Mary nĩguo mũthĩ mũikare thĩ nake handũ amũhe more directions. Notice ĩhana ũũ, na ngwambĩrĩria na ũrĩa twatungatire Ngai na indo citũ mũthenya wa kiumia. Offertory, Mũhothi, Gĩthũngũ na Gĩkũyũ ciothe ciarĩ 41,775. Tithe ci harĩa projected. Gĩthũngũ, Gĩkũyũ ciothe ciatukanio pay bill ciarĩ 48,562. Thanksgiving total yarĩ 31,690. Pila, kũrĩ macokirie pila na total yothe yarĩ 2,300, sorry. Last mile, he bahasa Akristiano tuoire na mwe twacoketie, no rĩ kũrĩ macoketie Sunday, na arĩa macokirie Sunday ciarĩ total 6,000. Na oĩkũrĩ na bahasa ĩyo leader Esther nĩamũrirwo gũtuĩka mũtungatĩri na akiuma kanitha ũyũ na agĩthiĩ Machakos gũtungata kũu.
Kiugo kanitha ũyũ nĩ tũkorwo tũkĩbatara tũgĩe na leaders, na nĩ tũrenda mũthuri na mũtumia, na ndarora gũkũ nĩ ndĩrona kũndũ ingĩ mũno magĩtungata Ngai na njĩra ĩyo. No nĩguo tungate Ngai na njĩra ĩyo, requirements ihana ũũ. Wa mbere, ũkorwo wĩ gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 45 nginya 50. Ũkorwo gatagatĩ-inĩ hau. Wa kerĩ, ũkorwo nĩ ũthomete nginya form 4 na ũkarĩkia. Wa gatatũ, no nginya ũheo marũa maandĩke mũthuri waku kana mũtumia waku auge nĩ akuohora, nĩ atĩkĩra ũtungate Ngai as a leader. Wa gatatũ, no nginya ũkorwo kanitha wa St. Peters nĩ ũkoretwo wĩkuo makĩria kuma mĩaka 5 gũthiĩ na igũrũ. Na no nginya ũkorwo nĩ ũthiaga gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Na angĩkorwo warĩ wa kanitha ĩngĩ na ũkamũkĩrwo kanitha-inĩ wa Anglican, ũkorwo nĩ ũniĩte mĩaka 5. Angĩkorwo wĩ mũtumia na ndũrĩ na mũthuri, ndũrĩ mũhingĩrĩrie, angĩkorwo ũthiaga gĩathĩ, memba wa kanitha ĩno mĩaka 5 gũthiĩ na igũrũ, na gatagatĩ ũguo kuugĩte mbere mĩaka 25 nginya 50, no ndũrĩ na mũthuri, wĩ mwĩtĩkĩrie angĩkorwo mwana waku ũrĩa mũnini last born nĩ mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ. Na angĩkorwo ndũrĩ na wĩ window, nĩ mũtumia wa ndigwa kana mũthuri ũtarĩ mũtumia, onawe wĩ mwĩtĩkĩrie gũtungata Ngai angĩkorwo maũndũ mau ndagweta hau mbere mothe nĩ ũhingĩtie. Na ũkorwo na mũthuri kana mũtumia wĩna ingiuga mũndũ wĩna itĩo ciake, mũndũ wĩna itĩo ciake, gwĩciria mwanyita ũrĩa ndamwĩra, ũkorwo wĩ hau. Angĩkorwo nĩ ũhingĩtie maũndũ maya mothe, please nĩ ũkwenda ũkĩanjia mũciĩ, ũguo tũuga marũa makĩandĩkwo, then from there ũsubmit kwĩ mũtungatĩri na nĩtũgũthiĩ wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwenda mũno kũmũcokeria ngatho Akristiano nĩ wĩrutĩri wanyu na ũheani wanyu na gũtungata Ngai na indo cianyu ũtegwĩkĩra mĩhaka, na mũtikananoge ũtungata Ngai. Nĩ twarũgamire haha tũkĩmwĩra kanitha ũyũ nĩ tũrenda gwĩkĩra ceiling, na mũthenya ũcio tũkĩũhoera wega, na Ngai agĩteithia tũkĩhota kũrogota na kuona mbeca cia ceiling ciarĩ 3.1 million, na twendaga milioni 6. Kĩoguo mbeca ici cirĩ oho tũkĩrigwo nĩ atĩa tũgwĩka na mbeca icio, tondũ ceiling tũtingĩgera nuthu atĩ kinya haha tũgagĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩngĩ, tũgĩra ceiling ĩkĩrwo na ĩrĩke yothe. Kĩoguo mũthenya wa Friday nĩ twagĩire na gĩikaro na atongoria, CC makĩrĩ kuo, PCC marĩ kuo, na atongoria aya angĩ othe committees. Nĩ muonete group nĩ twandĩkĩte, nĩ mokire na tũgĩcira, tondũ nĩ wega gũcira twĩ hamwe nĩguo tũgĩthiĩ na mbere twathĩtwo kĩndũ kĩmwe. Na twacira nĩ twacirire tũkiuga ceiling no nginya gĩkĩrwo, tondũ kĩarĩ kĩoneki na nĩ kĩega. Rĩu tũkiuga mbeca icio nĩguo tũhote gũkinyanĩria ceiling ĩkĩrwo, na nĩkĩo chairman wa development arũgamĩte, tondũ korwo ciganĩte ceiling kũrĩkia ĩngĩrarĩka rĩu. No rĩu tũkiuga kuma mweri wa 7 tũgĩtĩkanĩria ithuothe atongoria atĩ nĩ tũgũcokia
challenge yarutire wĩra mwega mũno gũthondeka Panaum ya #mychurch challenge na ĩgakĩambia mweri wa mũgwanja na andũ makĩrutĩra ona thikũ cia mbere nĩ njoe nĩ andũ tondũ wa wendo ũrĩa mũkoretwo mwĩnaguo. Kĩoguo nĩ ngũmũhoya ona ũtanainũka ũmũthĩ no we mũthenya ũmwe Sharin egũkũ ena Sharin haha ũtanainũka no ũthiĩ ũmuone harĩa obici-inĩ nĩguo we mũthenya ũmwe. Na nĩnjũĩ twanyitana gũtungata Ngai ciringi ĩyo tũkũmĩgĩa nĩ tondũ wa wendi wa Ngai. Thĩinĩ wa Anglican na mũno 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 thĩinĩ wa diocese ya Mount Kenya South nĩ ũkoragwo na mĩthenya ĩigĩtwo ya maũndũ ma ũtungata. Thĩinĩ wa mweri ũyũ tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wa altar servants, nĩyo diocese ĩbangĩte, na nĩguo nĩ kuga andũ arĩa matũtungataga kĩroho nĩ marutaga wĩra mwega mũno ona mena mabamĩrĩ macitiga magathiĩ an extra mile gũtũtungata na tũgakena mũno nĩ wĩrutĩri wao. Ĩyo nĩ timu nene tũraria ũhoro wa mũtungatĩri na evangelist na arĩa magĩkoragwo menao magĩtungata nginya rĩ leader. Kũu kũringana na diocese mũthenya ũcio nĩ wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 22. Kĩoguo mũthenya ũcio nĩguo tũkoka na tũhoere mũno mũthenya ũcio tũke nĩguo tũhote tũheo kanya gũtungata arĩa matũtungatĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Kũguo mwĩthagathage na mwĩharĩrie nĩ tondũ wa mũthenya wa Altar Sunday ya mweri 22. Mũhoe na mũke na iheo mũthenya ũcio. Kwaya, mũthenya wa kwaya nĩ mweri 29. Kũguo tũtigĩtie wiki 2 nĩguo tũthiĩ kwaya Sunday. Tũmahoere mũno tondũ nĩ brother na sister citũ na tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Maruta wĩra mũnene mũno mũno. Kĩoguo mũthenya ũcio twĩharĩrie tũkama support. Nĩ tondũ wa mũthenya ũcio gũcenjia, thikũ nĩ cenjetie na nĩ wega ndĩmwĩre kama mũthenya wa mweri 27 July nao mũthenya wa Mother Sunday ĩgakorwo mweri 7 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Heart of Mercy nĩ ũmũthĩ na ĩkoragwo kiumia gatatũ na ũmũthĩ tũratongorio nĩ Canaan tondũ no maratongoria service na no megũtongoria mashinani. Kũguo ũmũthĩ Heart of Mercy nĩ ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ mũkũruta wĩra ũcio. Rĩrĩa mũkũhe kĩndũ kana ũkũhe mũndũ kĩndũ arĩe, mũndũ mũhũtu, niĩ njũĩ kaba ũhe mũndũ gĩa kũrĩa no mũme kĩndũ kĩngĩ. Rĩrĩa mũndũ mũhũtu gũtambũrũkia gũkamũhe akarĩa nĩ ũrathimagwo mũno, na ũcio nĩguo Ngai. Na ikũĩ twĩ gũkũ tũnyitĩrĩre mũndũ ũcio mũhũtu na mũndũ ũcio mũrwaru nĩguo akona ndawa. Kĩguo nĩ ũmũthĩ kana nĩ meharĩirie matũtongorie. Maheo matumia marĩ okuo ona Senior Citizen Fellowship ĩrĩ okuo mũthenya wa Wednesday. Mashinani nĩ ũmũthĩ na ĩrĩkoragwo kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri, Sunday ya gatatũ ya mweri, na Sunday ya gatatũ nĩ ũmũthĩ, na tũgũthiĩ Canaan na tũgũthiĩ kwa Joyce wa kwaya. Wauma haha gate nĩ kĩndũ mita 200 on your left
kå nä guo kwa Joyce gå ti kå nene kiuguo kå u nä guo tå gå thiä kanisa mtaani ĩkuo mũthenya wa Tuesday kũu kanitha-inĩ thaa 10:30 athuri othe nĩ mũkũrio nĩ chairman wanyu please mwĩtĩkĩre gũtigwo hanini thutha wa service. Nĩ ndenda kũhe Nerius Mishori ndagĩka ĩmwe oke he ũndũ ũrenda gũtangathĩra aciari ũhoro ũkoniĩ Sunday school. Tũkĩambia kiumia gĩkĩ tũrambia Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Praise God Church. Muriega. Ndi mwega na ndi muhonoku. Ndarũgama mbere yanyu on behalf of our children. Kuri kimenyithia tukoretwo tuki display for the last 2 weeks, 2 Sundays. The Ndegwa Dinari Children's Walk. Igakorwo kuria Karura ni ya display yo. Na o mwana turamwitia ciringi 1,000 na 1,000 ni kumuhe irio na imurute guku imutware Karura na imucokie tucoke tumuhe lunch na a branded t-shirt. Na walk ino irathio ni ciana cia kuma miaka 6 guthie na iguru. Turi na t-shirts turi nacio haria nja koguo no ndimwihoe tu please aciari twiragwo ni githungu kiugaga ati all work without play makes Jack a dull boy. Koguo it is time ona ithuĩ tuthie Karura we fellowship na ciana cia makanitha maria mangi ma dinari ĩno. Koguo tura count on you ati ni mugutu support no 1,000 nigetha tugakihota guthie na tugacoka na ũngĩenda more details unyone na ndina arimu wakwa please rugamai ihenya. Yes, aya othe ni arimu aitũ no wone any of them for more information na tukumu promise ati ni tukamurorera ciana na to make sure ni mathie wega na ni macoka. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime. Amen. Akororiganĩtie na mũthuri mwĩre thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kĩgongona-inĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gwathĩka. Thengiũ nĩ gũtiga maũndũ maku ũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũgĩka ũguo athuri aitũ moke na nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Athuri, anake, arĩa marorete gũtuĩka athuri mwĩtĩkĩre mũke na nĩgetha mwĩke ũguo. Kindly haraka mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Nidoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu arĩa matiũĩ gũtiganĩria matiarũgendo matitiganagĩria aya matiũĩ gũtiganĩria matiarũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ Ngai. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehe amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera
indo ciothe cia thĩ itingĩigana. Mbeca irũraga indo iria nyandĩke thogora. Kũria muoyo ngiuma mbeca cigana. Hihi ndakinya gwaku nawe anyamũkĩra. Nyũmba ngarama ya ũhonokio wakwa. Aca ndũkanarĩra marĩa nyumĩte wike, tondũ ndũranyenderia ũhonokio. Angĩ mahete thirĩ nĩmarũkagĩra, no nĩngũkena atĩ ndũnandũra. Wega tondũ igĩkũrĩhana. Amũkĩra igongona, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ngwĩciria ngũikarĩte kũrĩa igũrũ nĩkĩo ndĩroneka ta itarĩ gũkũ. Twĩna gĩtũngo ngwĩciria nĩkĩo kũrariga, no Ngai nĩ mwega nĩarathiĩ na gũtũtungata. Ngwenda gũkũmenyithia atĩ ira nĩrĩo tũrarĩ na kĩamũro gĩa athuri acio wona haha ũguo, no ũmũthĩ tũtikũmarehe mbere yanyu tondũ certificate itinanengeranwo. Tũrarĩ na athuri atandatũ na matinaheo certificate tondũ iratuĩka ikaheanwo I think after 1 week. Ciho na irayo nĩ akidikoni wa cathedral. Koguo hĩndĩ ĩrĩa igoka nĩ tũrĩrehe athuri acio atandatũ mbere yanyu haha ũguo, na nĩgetha maheo certificate nĩ mũtungatĩri. Koguo kamano irathiĩ na mbere. Na ngiuga ũguo, please mũthuri wothe ũrĩ ikaro-inĩ gĩkĩ ndũgetĩkĩre kuma nĩ ũndũ wa mũbango ũrĩa tũrabanga wa kama. Mahinda macio twĩrwo tũgũtigwo kahinda kanini. Ũguo secretary ahoya. Asanteni. Mũthĩ nĩguo tũraheana Heart of Mercy, koguo mwĩtĩkĩre tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ Praise and Worship, nayo Kanani ĩharĩrie nĩ ũndũ wa igongona rĩu. Kindly. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno he kĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno he kĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Gĩkĩ nĩ kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre. Nĩ kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, thire nĩ mũrĩa kĩgongona kĩagĩre, kĩgongona kĩagĩre. Mũnabii Elija harĩa Karimeli, kĩrĩma-inĩ mena nabii Bali, makĩra na marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Makĩra na marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Gĩkĩ nĩ kĩagĩre kĩgongona
kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thire nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre Matega maya Ngai twakorera twakorio mamukere no marathime Matega maya Ngai twakorera twakorio mamukere no marathime moe twakorio mamukere no marathime Matega maya Ngai twakorera twakorio mamukere no marathime Matega maya Ngai twakorera twakorio mamukere no marathime twakorio mamukere no marathime na ciana citũ Ngai twakorere twakorio mamukere no marathime mamukere no marathime Matega maya Ngai twakorere twakorio mamukere no twakorio marathime no marathime irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo Bwana waku na niĩ nĩnjũĩ atĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ atĩ irathimo wĩnacio ciakwa atĩ mwana ngĩenda kĩndũ heire etiketi atendagĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga nacio irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio atĩ kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo niĩ ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ nacio irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ atĩ irathimo wĩnacio irathimo ciakwa wĩnacio nakĩo kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa gĩtiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ
mabata makonyanereria njĩra ya igũrũ Kanan maginaga rwimbo matura maria mangi kwihoka nitweranite matura maria mangi ni mugwikiriria tafadhali mwitikire ni Garili Jerusalem Belea kana nikinaga rwimbo mwitikire na inywe murehe matega macio Negokage bugererio na doyo etare ono Gikeno gitare kioro umarera de obiro Neboikoira gatabura Ikaino nene mesiode Jesu akeyera kanida Muthenya ũcio wake Ikemwone yore watũmire Niĩ ndĩmĩkanege Ikemwone yore watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Gũtirĩ kuono na gũtikono Ũthaka wana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha Ĩno yothe ĩroreire Araika makahuha coro Makĩmũtũnga mũhiki Barabara cia thahabu Cikaiyũra kĩnotheru Kĩgoco gĩkoira tambura Ĩkĩinwo nĩ thĩmbĩ ciothe Atheru mĩrongo mĩingĩ Makĩgoca mũthamaki Kĩmwone yũrĩa watũmire Niĩ ndĩmĩkanege Kĩmwone yũrĩa watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Gũtirĩ kuono na gũtikonwo Ũthaka wana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha Thĩno yothe ĩroreire Macho mothe nĩ makaigua Coro wau ũrĩera-inĩ Maitho mothe nĩ makona Kĩhumbwo nguo njerũ Kana karajangarare Ta mĩrũri ya riũa Uge moyo kametate chata Kĩmwone yore watũmire Niĩ ndĩmĩkanege Kĩmwone yore watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Gũtirĩ kuono na gũtikonwo Ũthaka wana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha Ĩno yothe ĩroreire Nĩma kĩgongona nĩ gĩakena mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũrore na mwena ũyũ na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho mũkĩonagĩra magegania ma Ngai
Ngai nĩtwoka mbere yaku Mwathani tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai tũkĩenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kũrehe matega maya kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Imwe nĩ irio cia mĩgũnda Ithe witũ wa igũrũ iria Ngai ũtũrathimĩte nacio. Imwe nĩ fedha cia mĩhuko Ithe witũ wa igũrũ iria Ngai ũtũhete Mwathani. Ngai twoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa magegania maku manene mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai nĩ gĩa gũtuĩka gĩa kwamũkĩra matega maya Ithe witũ wa igũrũ. Ngai na rĩkorwo Mwathani ũguo twagegia kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai watũgegeria mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ngai twoka tũkwĩhokete na twaruta na ngoro ciendeire na ngoro ngenu Mwathani. Na ũguo Mwathani nĩ ũkenagĩra mũno Ithe witũ wa igũrũ. Ngai twakũhoya ĩtĩkĩra gũtũrathima Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũgitĩra maũru mothe Ngai. Mwathani nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ twarutana nĩgetha tũnyitĩrĩre arĩa Mwathani makoretwo mena thĩna mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Magĩciamũkĩra Ngai twakũhoya Mwathani rotuĩka cia kũmateithia na kũhota Mwathani gũtwarithia mũtũrĩre ũyũ Ngai. Onao matigatuĩke a kuga mũtũrĩre nĩ mũritũ nĩ tondũ Ngai we nĩ wamokĩra na njĩra ya magegania Mwathani. Rĩrĩa megũkena Ithe witũ wa igũrũ ona we nĩ ũkenaga wĩ igũrũ Ithe witũ wa igũrũ. Na Ngai ũgatũikũrũkĩria irathimo ciaku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Kanaan Mwathani. Ngai ĩtĩkĩra kũmonekanagĩra na kũmarathimaga na rĩrĩa magũkaĩra Ngai ĩtĩkĩra tu kũmaigua Ithe witũ wa igũrũ. Tũkwenda gũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa itũũra rĩa Galili Mwathani. Ngai acio nao moka na matega mao na marehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Mwathani ĩtĩkĩra onao kũmarathima o mũndũ na rita rĩake Ithe witũ wa igũrũ. Nĩtũkwenda gũtega ona itũũra rĩa Jerusalem moko-inĩ maku Ngai. Ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa itũũra rĩu Mwathani. Ngai nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku ndũkĩmarathime na njĩra ya magegania Mwathani. O ũguo nao moka na manyitanĩra kũgemia kĩgongona gĩaku Ngai magemerie mĩtũrĩre yao Ithe witũ wa igũrũ. Ngai nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa itũũra rĩa Belea Mwathani. Ithe witũ wa igũrũ itũũra rĩrĩ rĩnini mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. No ũndũ wa tha ciaku Ngai onao twakũhoya ũgĩtũrathima Ngai tũrathimanĩrie ithuothe Mwathani. Twakiuga nĩ wega Mwathani na ngoro citũ Mwathani nĩ ngenu nĩ tondũ wa mawĩko maku manene. Twagĩkũhoya Mwathani igongona rĩrĩ Ngai ũire tigĩtuĩke rĩa gũtũtetera harĩ we Mwathani. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai maũndũ marĩa mothe twaruta na magongona marĩa twaruta Ithe witũ rĩ matigĩtuĩke ma gũtũtetera harĩ we Ithe witũ wa igũrũ. Na wona Ngai wakenio nĩ ithuĩ Mwathani we nĩ ũgũturĩria mbura ya irathimo. Mwathani tuma haha tũĩ Ngai irathimo nĩ cigũtuma thutha. Ithuĩ hamwe na ciana citũ na arĩa othe twĩtĩinwo nao Ngai. Mwathani nĩ twamũkĩra kĩrathimo gĩaku. Twakĩhoya macio Ngai twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria kũringana na ũtonga waku Mwathani. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twagũcokeria ngatho. Ngai akĩmwĩke wega na amũtũmie. Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo mũthaka ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire. Araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki. Barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru. Kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩirwo nĩ nĩmĩ ciothe. Atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwone ũrĩa watũmire
gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩgera kanitha thĩno yothe ĩroreire. Kĩgongona-inĩ gĩaku thengio nĩ ihinda rĩrĩa tũikarĩte gũkũ tũgakũgoca tũgagũkumia tũkanyitanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũkagĩa fellowship tũkonana tũgakena twakwambĩrĩria na twakũgoca na ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũigua kiugo kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ hingũra ngoro citũ tũigue ũrĩa tũharĩrĩirie na niĩ ndĩ ta kĩga kĩmwe gĩaku Ngai ithe witũ woete ũhũthĩre ndakũhoya ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda na wĩgocirie naniĩ. Ndahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Ndirĩ mũgeni wa gũkũ kanitha ũyũ no ngiuge rĩĩtwa rĩakwa tondũ nĩ nyonire twĩna ageni. Njĩtagwo Mary wa Ngeci wa Mararo. Njuge ndĩ wa Thuo na Mararo. Thuo nĩ baba, Mararo nĩ mũthuri wakwa. Ndikana akĩigua ta ngũcenjia rĩĩtwa nĩ ahahũka hanini no akĩrĩ harĩa mũthuri wakwa na nĩ ngenagĩra Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kũrekererio. Twĩna evangelist witũ ũmũthĩ, twĩna leader, twĩna athuri a kanitha ona mũtungatĩri o harĩa arĩ no othe magacagũra gũikara thĩ. Ta evangelist njiguaga nĩwe ũtũrĩithagia Kanani koguo nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kũrũgama haha no othe magetĩkĩra gũikara thĩ na makauga hũthĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ekũhũthĩra nĩgetha tũgayane kiugo. Ciugo iria tũthomeirwo mũthenya wa ũmũthĩ tũthomeirwo maita merĩ. Twathomerwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50 kuma 15 nginya 32. Twacoka twathomerwo Romans 28 verses Romans 8:28 to 39. Nyambe njarie ũhoro wa nini wa Genesis. Genesis ĩraria ũhoro wa ũrĩa Joseph orĩtio nĩ arĩa nyina thutha wa baba wao gũkua nĩ arĩa nyina kana hihi nĩ ekwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa mamwĩkĩte. So the topic is about vengeance. Wathoma ibuku rĩa Aroma 8 ibati nĩ iritũ no ngĩaga roho wa Ngai ũgũthoma ũrigwo ona by the way ũrĩa ũthomire nĩ ageririe mũno. Ũngĩaga roho wa Ngai agũteithie no ũrigwo nĩkĩ kĩrerwo hau tondũ ĩraria ũhoro wa you as a spiritual person, we wĩ thĩinĩ wa roho na nĩ yarĩtie kiugo kĩmwe kĩritũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma ĩkĩaria maũndũ macio mangĩ maritũ. Nĩ yarĩtie kiugo kĩmwe kĩritũ kĩrĩ thĩinĩ wa verses 28 ĩkauga all things worketh together for good to those who love the Lord. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kwa arĩa mendete Ngai. Nera na ciugo ingĩ nditũ o hau ũguo nĩkĩo ndauga nĩ nditũ ũngĩaga kũmĩthoma wĩ thĩinĩ wa roho ona no ĩkũnogie tondũ titerĩ ũndũ ĩrakwĩra atĩ akorwo tũtirĩ na Kristo tũtirĩ thĩinĩ wake anga tũrĩithagio nĩ roho mũtheru. Ciugo irathiĩ ũguo itaratwarana but with the spirit of God ĩyo nĩyo yatũmire Joseph ebihavire. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ ningĩ wa verses 35 for your sake we face death all the day long. Tũnĩ ũndũ waku Mwathani tũtũraga tũkuaga. We face death all the day long and we are considered to be like a sheep for slaughter. Atĩ tũhana igondu cia gũthiĩ gũthĩnjwo nĩ ũndũ wa Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda tũcoke o harĩa ha Joseph. Nĩkĩ gĩatũmĩte Joseph akinye handũ andũ a mũrũ wa nyina nĩ mekwanjia gwĩciria ta angĩrĩhĩria. Joseph nĩ tũĩ wa mĩaka 17 na nĩ harĩa ũteenager ũkoragwo ũrirũkĩte. Arĩa marĩ na ciana na magakinyia mwana wa teenager ona agakĩra hau kana hihi nĩ hwarĩ akorwo nĩ ho rĩ ũthikĩrĩrie wega. Mwana ũcio akoragwo na
urirukite niho ambageria kuona muciari mukigu agathira akarigwo nawe turite o kurite o ni atia wiciragia akorora uguo akarigwo kare ni kuri undu mwega ungiuma hari we agakorora uguo akororania na muthuri ungi wa itura akona muthuri ucio uri agurite ngari ya goro akarigwo we nawe gaka noko tuturagia nako uri ungi agakora akori ati tuturite tukomborete na thuri me guku maiyũrĩtie manyũmba we nĩkĩ wĩka kuma rĩrĩa waciarirwo rĩ we akinya mĩaka ĩyo kinyĩtie 40 kĩndũ rĩ nĩkĩ ũtũrĩte wĩkaga ĩyo nĩyo ĩnji ĩrĩa mwana onaga mũciari tarĩ ũndũ eciragia tondũ kana gaciarwo kaĩnji kanini gakorwo kekona nyina na ithe metũkai gagwĩtagia nginya ndege gagwĩtia ngari gagwĩtia meri konaga gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrehe we wĩ Ngai wake tigagathiaga kĩneneha gakamenya na nĩ magũ kĩndũ atangĩgũra akuona na iratũ cia Araba akamenya na kũrĩa aronete na Wangothi akamenya witũ nĩ wa cia Araba agathia akĩmenyaga tũmaũndũ agĩkĩgĩa na ngũrani ya tũmaũndũ agathiĩ ũguo akĩmenya mũthĩtũ ndũmuonaga ũcio gũtirĩ kĩndũ angĩhotera ũcio na ndathomire ũcio akorwo akĩrire njiguaga akinyire form 4 na ndĩna nganja tondũ ũrĩa ndĩmuonaga yona gathomo gake ta kari handu gathiĩte akũnjanjaga ũguo anjagia kuona agĩkinya teenage akoragwo akĩona gũtirĩ ũndũ ũĩ we na akoragwo oĩ maũndũ mothe na kĩndũ kĩmwe ũkoragwo wĩkĩte nĩ gũkũra ũkoragwo ũkũrĩte na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wetereire tĩri we na tĩri mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũraihanĩrĩirie no hĩndĩ ĩrĩa athiĩ aneneha akĩria mĩaka ĩyo rĩ anjagia kuona anga mathĩ kũrĩ ũndũ akoragwo oĩ arohĩtia agĩe mwana akorwo nĩ mũirĩtu kana ona mwanake magĩe mwana amarĩrĩre ũtukũ mũthenya ũmwe akoria Ngai mami nĩ ciana ithatũ rĩ 4 rĩ twarĩraga ũũ tũkaga gũkoma na akaroka agathiĩ kĩbarũa rĩu niĩ nĩ ngathiĩ wĩra ũyũ atũrarĩtie tũtarĩ toro akamenya haiya na andũ acio kũrĩ kĩndũ mamenyaga rĩu nginya ũkaigua ũkĩhũrĩrwo thimũ ũtukũ mami mwana rĩ angĩrĩrwo ũguo na ndarĩ kĩna nĩ arĩte na akahũna rĩ na ti mũhehu rĩ ekagwo atĩa rĩu nĩ wanjia gũtuĩkaga ningĩ gakaikangĩ nĩ wanjia gũcoka harĩa ũgathiĩ ũguo nginya ũmũthĩ ũrĩ we ũkũrĩte we rĩu wĩ ũkũrĩte ũririkanaga mamu wanyu kana baba wanyu ukauga na mami nĩ amenyaga na mũthee no oigaga ũkanjia kũmũkuoti rĩu ta Bible na mũthee nĩ oigaga atĩ mũndũ mũnyinyi nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkona ũkaigua mũndũ agĩkuoti nginya nyina tuge mathi tondũ anegenaga ũguo nĩ akoragwo ena gĩtũmi githĩ nĩkĩonekaga rĩmwe akegũrũkia akaharagania indo ciothe niĩ ona niĩ rĩu ngũthiĩ ũkanjia gwĩka o ũrĩa ekaga tondũ rĩu ũramũkuoti ta Bible Joseph akorereirwo haha arĩ wĩthĩ ũkoragwo wĩ mũhiũ ũiguaga nginya mwana waku nĩ arumana na kũu ũkoria Ngai ũcio nĩ warumana ũkahũrĩrwo thimũ nĩ mwarimũ ũkerwo mwarĩguo rĩ kana mũrũguo rĩ arerirwo nĩ mwarimũ na aramwĩra we kaba inũkĩte ũkarigaga Ngai mwathani ũrĩa ndĩracokirie haha na thĩna mũnene wa mbia nĩ ũrauga kaba inũkĩte akĩmenyaga thĩna we ndaramaka gũtirĩ ũndũ mũnene harĩ we na Joseph hau nĩ wanyitĩirwo nĩ aria nyina na kĩrĩkanĩro kiugaga endetwo nĩ ithe tondũ ithe amũciarĩte mũkũrũ na nĩgehe tendency kau ũngĩkagĩa mwana ũthiagĩte mĩaka nĩ ũrirataga ona mawatho nĩ mathiaga mahũthahũthĩte ona nĩ to mũtũnagia ona arĩa angĩ makanegenaga mami na nĩguo watũhũraga rĩ na gwakwa no njiguaga inegene ta rĩu ithuĩ tũhana ta ũyũ nĩguo watũhũraga rĩ na ũyũ ndũmũragia rĩ tondũ nĩ ũriratĩte ndũĩ ona ũrugarĩ wa discipline ũthiĩte thĩ kangĩ arata akwa makorwo nako kairĩtu gatũraga haha he mamu wao tondũ rĩu arĩa angĩ nĩ manenehire watigirwo nako haha Joseph agĩtwo wa gĩthemba kĩu kahĩĩ gatarĩ kĩrĩa kahĩĩ aciari marĩ akũrũ na koguo ithe nĩ akendete mũno rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ mũhiũ mũno Joseph arĩ mwana mũcagũre nĩ Ngai ũguo aciarĩtwo thutha gwĩcia kariganĩire tu nĩgetha gokege ga kĩgongona arĩ mwana mũcagũre nĩ Ngai na agatuo nĩ agatuĩka mũthamaki na ti mũthamaki kwao kwene ũgaciara mwana ũguo ta ũrĩa waciario na kũrĩa kwa Luo Nyanza agĩtuĩka nĩ ũgatuĩka mũthamaki kũrĩa Amerika nĩ mũtirakĩmũririkana Obama
nginya riu andu othe makianjia kwitania nake unajua huyo ni mtoto wetu kijaruo giothe kiauma giothe makiuga abomane wao Joseph aciarirwo toguo mwana gaciarwo atakwirigirirwo Maijoi mutumia mamurata wakwa wagire kana aterie kanitha hakuhe mieri 9 tondu kuma haria amenyeire ni muritu nginya haria kana kagirirwo na gakigima na undu kangitigirwo muiritu wa wira ndakinyire kanitha tondu we onage mukuru na ndagiyo ni uko akigia mwana no hindi yagiire kana kau ona ndigwiciria kwi mwana ungi muthomu gwake ta muiritu ucio Joseph ari kana ka muthemba ucio gacoka gatuika ningi ni kararota iroto na gagacitaura karotaga iroto ciako hindi yo kari kwao na gagacitaura na muru wa nyina ni mataukagwo ni iroto icio no tondu mataukago maigua marakaritio muno niko karaciarirwo muthenya ungi kajia gutwiranga ni tugakainamirira riu ningi gakarota ngaitia tukuhaga ngano itia kiakwa kiarugama kianyu gikainamira no yarario na kawana na ndareciria aria angi ni maraigua uru nao ni marataukwo ni uguo arauga nginya magitua riu ni kumuraga mekumuraga na kaundu gayuka tu owe agitumwo ni ithe athie akarorea muru wa nyina kuria mari mathiete ruru na mathie ni twira gwathire rugano ruothe ndikurugana tondu njui tutire na mathaa no hau undu ria gwathire ni ati Joseph acireirwo ario hau kana tumurage tucoka tukahenie baba ni arirwo ni nyamu cia githaka aca ha hena kirima ni tutiga Ruben ure wari mukuru niwe waumine na idea kiu kiari kiega muno tondu we ni aiguaga uru ni amenyaga niwe mukuru niwe urithie kurio we niwe waumine na idea atiri andu hakumuraga tumuikie kirima giki na kirikanio kiuga mubango wake wari wona aya angi mathie ri amuohe amucokie kwao kuri ithe ndangiendie gwiciria ti ni ekuinuka matari na mwana wao no hindi no ari irima ri oya magecurania kana ni kumutiga mekumutiga na ni mamurutire kwa sakagoti atumeirwo kabata ni ithe ni mamurutire tondu ni maigua makamenete atumeirwo kega ni getha ni ta manyururio mamurutire kagoti kau no hindi ria monire andu a Misiri makihituka mauma kuria mauma gutaha maugire no witu no atahanirio nao hau no mamwendeirie agituika ngombo riu nginya endia ya Rubeni ikiaga wira ndangiacokirie mwana wao mucii ni agithio nake no guo menayo akiria mekire oria mekubangite mamuraga megwika ri no guo mekire maikioga mburi na makihaka nguo thakame na magithie makiuga ni arirwo ni nyamu kiria gigutuma insist uhoro wa age ino ya Joseph ni atiriri ni imagine mwana wa miaka 17 agicirirwo guo wothe na ndararia na ndareyuriria na ndaratindanira nao ona ni aneanwo kuri andu ageni kuri we na aneanwo agatuike ngombo na ndareyuriria na agathie tu ni ngona Joseph ni aragirio ni Ngai na ni ataukagwo ni mugambo wa Ngai no ngithoma Romans that is what it is talking about gukorwo wi thiini wa roho gutaukwo ni mugambo wa roho na gwika kuringana uria roho arauga tondu ucio ni Ngai urakwaririe no ngiaga gutaukwo guo ugwika ta mundu ukofie uria waiguite hindi iria kitwo guo ekiri atia ukofie mawatho maria wanathoma kuringana uria mathiaga no ungikwa waragirio ni roho mutheru language ndikoragwo iri imwe hindi ciothe ona endi gwiciria wokira uria ugaga ni undu umwe no ukorirwo nduri muoyo ikana ukiri macini icetetwo ta turia tukora na guku thutha tunauza Safaricom bia moja sijui Airtel gacokagira undu umwe throughout no we mundu we muoyo there will always be a change rimwe ni gukira na we muno gwendi na igania toro kiu nikio kio giaku kia mbere ya ringi ni wakoma wega wokira uga ndi ndanogoka umuthi ndanogoka wega ria ringi ni ugukira ajie kuga uria urairio kirota ito ni urotirio tukuna ni nginya kuona gatarima wokira ukagira we muoyo ukaja kuheana maundu we muoyo thiini wa Yesu Kristo ndwaragio ndumwe hari uria roho athia agikwaragiriria no gataukwo na maundu mothe mekikaga kwa wega kwa aria mendete Ngai mwathani arogocwo na kwoguo Joseph ndari na handu ha gwicirio na kwiyo ona ndiokire
ti gwĩciria nĩ ngwĩyũrĩria kiuga ca, it was not even in his vocabulary. Ndĩarĩ hau we arũgamagĩrĩra ũrĩa roho aramwarĩria, na nĩonaga kũrĩa Ngai amũtwarĩte, na nĩonaga matokeo, na nĩeharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai o ũrĩa Ngai ekwenda. Na nĩkĩo ona rĩrĩa athire kũrĩa endio ngombo, arutire wĩra ũrĩa athiĩte kũruta. We ndamakaga nĩ kamũndũ nĩ gathire nginya nĩ gathire nĩ kagerie kũnyitwo nĩ mũtumia wa mũthamaki, anga nĩ koirwo, no gatiratiga kũrota, gatiratiga gũtaũra iroto, nginya rĩu kũrĩa ataũrĩire iroto ũyũ anga ndagĩrĩirwo ti wa gũkũ, ti wa njera ũyũ akĩanjia kũrutwo. Finally he became the prime minister of Egypt. And kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twĩyũrie ũmũthĩ rĩ, ndikwenda gũkwĩra ndĩ watindaga ũkĩyũrĩria atĩ vengeance is not good. Nĩ njũĩ nĩ twathomithirio ũguo Sunday. Ndĩrenda gũkũria atĩ nĩkĩ kĩu kĩratũma, nĩkĩ kĩu gĩa kũhanĩkĩra, what is that that has happened to you that would cause vengeance, kana ĩngĩtũma andũ mecirie we tiwe we ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa roho tondũ ũreciria ũhoro wa vengeance. Nĩkĩ kĩu kĩahanĩka mũtũrĩre-inĩ waku, and why has it happened? Ũndũ ũcio wahanĩka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, wahanĩka nĩkĩ, wĩ mwega kana wĩ mũũru? No cio mũũru rĩ, no ũkorwo na ti to kũhanĩka wahanĩka, ti kĩndũ kĩauma igũrũ gĩa kũgũtha, nĩ mũndũ wa kũgũtha nakĩo. Ũcio mũũru wahanĩka rĩ, no gũkorwo ona ti ngari wathiĩ yacomoka kũgũrũ, somebody carelessly oka aringa ngari yaku. Ũndũ ũcio wĩkĩkaga mũũru mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, ũnjanjaga atĩa? Nĩ wĩyũragia wekĩka nĩkĩ? Is your life with God atĩ nĩgetha ũgathiaga ũkiuga hĩ haha ona no ũkorwo harĩ ũndũ ndagitĩrwo, haha harĩ ũndũ ndagitĩrwo, ta rĩu ndĩraigua Loici arerĩtwo wega mũno, ithe ĩyo beo ndĩrarĩ njega, thiĩ mwena ũrĩa kĩangirie no thiĩ mwena ũrĩa, tiga gũikara ũtarĩ thimũ, ũgũre gathimũ harĩa na ũcoke wĩkĩrĩrwo raini o hau, ũtige gũikara ũtarĩ thimũ. Kĩũndũ gĩkamwĩra spana, ingia kwa matatu wende nyumbani, nako ya green akaingĩra matatu-inĩ agakorera mũici harĩa arĩ. Do you know you cannot move like that when you don't have the Spirit of God? It is only God that tells you mũici ngari-inĩ ĩno na rĩmwe na ndũramenya, ingĩra nĩ ũgũthiĩ kũmũkora. Ona gĩkĩ gĩatũmire ahote kũ identify a stranger. Nĩ andũ igana mamenyaga andũ arĩa mwagũtwaranĩte nao matatũ-inĩ. A stranger aingĩra ngari-inĩ rĩ, when you are in the Spirit of God, rĩmwe no thiaga ũguo no rimũ, ona ndũmenyaga ona nĩkĩ ũreka, ũgakorera kumbe this is what God was telling me to do. Nĩ kũheana ũira ũtarĩ mwega, tondũ nĩ nyendete kũheana ũira wakwa mũno. Niĩ ndĩ kuma rĩrĩa ndagimarire na ngiuma gwitũ, ngwĩciria kuma ndĩ high school, ndiĩ ndahutio nĩ mami ũguo kana baba, ona ingĩahĩtire ona noguo gũthiaga, nĩ hinya mũno ciana ciakinya age ĩyo kũhũrwo. No niĩ nĩ njũĩ ndĩ mũgima ũguo, ndĩ mũtumia, nĩ ndagũthirwo makobi merĩ nĩ mũndũ, ndĩ mũgima ndĩ mũtumia, mũndũ itangĩhota gũcokeria, ona ndingĩoya guoko ndĩmũgũthe. No makobi macio merĩ matũranjĩraga Ngai thengio nĩ makobi macio merĩ, tondũ nĩmo mandehire gũkũ mũgumo, Mwathani arogocwo. Makobi macio merĩ nĩmo matũmire ngauga ngenda gũikara handũ hakwa ndĩ wiki ũguo gũtarĩ mũndũ tũkũgiana, nĩmo mandehire na haha Hacirũ wa GP, na njikara itũra rĩtagwo Kanani, ona ndiũĩ nĩ kũrĩ itũra rĩtagwo Kanani, na nĩ mwakiona ũrĩa rĩkoragwo rĩrĩ itongu, rĩkarehe indo ikaihũra harĩa mbere. Nĩũĩ kĩrĩa gĩatũmire ndekirire ũguo ngĩyũria, why has this happened to me? Niĩ mami ndarĩ ahũra ndĩ mũgima, niĩ ndirĩ ndona haro ndĩ mũgima, ona rĩrĩa ingĩciona nĩ njũĩ ũrĩa ingĩciũrĩra ndĩyehererie, but God has allowed it that it happens in my life. Ngĩonaga na maitho ũguo itarĩ toro na ti kĩroto, but that is what it brought to me, that is what it brought. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa waciarire. Ta wĩcirie kĩũndũ kĩanahanĩka, ona mũtũrĩre-inĩ wakwa harĩ mũndũ ndirikanaga, na nĩ nyendete kũheana ũira nakwa mũno, tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai akoragwo kuo nginya ũmũthĩ. Na hata kũmwe cia Joseph, mwĩcirie athire na Joseph, Ngai arĩ kuo nginya ũmũthĩ ũyũ. He mũtumia wangorire ngari-inĩ yake, anjĩkire ũũ, tauma no kehangĩra, ndiarĩ ngari, ona ndiarĩ mũithikiri,
na nĩ ma no icio rĩrĩa itikĩrĩ ndokeirwo nũ no igua ciugo ire nderwo na niĩ ngwĩciragia tũraheo lift niĩ na ngĩkuo nake na mũthuri wake tũgĩthiĩ kũrĩa twathiaga wetigana na kũrĩa twathiaga na kũrĩa tũimaga no ciugo icio nĩcio ciaingĩrire kanua-inĩ ciaumire kanua-inĩ ka mũtumia ũcio tauma no kehangĩra na nĩ ma nĩ ndehangĩrĩte ngari-inĩ ene hau ti kwarĩrĩria nĩ ndehangĩrĩte na nĩ ndakiumire tondũ ndiarĩ ngoro na kaũndũ kau nĩ gatũraga gatherũkaga thĩinĩ wakwa ũtarĩ gĩake ndarĩ ngoro yarĩ pick up nĩ ndaumire ngĩhangĩra na haha thutha ningĩ no nĩ ndarĩrire mũno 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 tondũ no imagine warutũrũrwo ũguo na ndiarutũrũragwo tondũ tũtingĩiganĩra ndarutũrũragwo nĩgetha ekĩre ũrĩa arenda na niĩ ngĩgĩthiĩ igũrũ no Ngai ndahoire Ngai ngĩmwĩra ndũkanareke ndĩrĩhĩrie na rĩrĩa ngerĩhĩrio kareka ndĩrĩhĩrie na ũndũ mwega wa gwĩka mũtumia ũyũ ũndũ mwega Ngai nĩ ateithie kĩũndũ no gĩokire ndamũheire Nissan yakwa mũthenya ũmwe ya wĩra ngĩmĩtĩria wĩra na ngĩrĩha nginya ndereba na ngĩmĩkĩra nginya maguta ĩgĩthiĩ kũrĩa endaga ĩthiĩ ĩgĩkua andũ ake andũ 14 na nginya ndereba tũkĩmũrĩha na tũgĩkĩra ngari maguta. That is how we gave the vengeance. No ona ndiũ kana nĩ aririkanaga ona ndoĩ kana nĩ kwĩrĩhĩria nderĩhagĩria no rĩrĩa ndaiguire atĩ anga nĩ tũrathiĩ angarĩ na gũtirĩ andũ a kũigana I found a very good opportunity to avenge in a good way. Rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa gekĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku angĩkorwo nĩ Ngai wĩtĩkĩtie karĩ kega kana karĩ koru ona nginya gĩkuũ sometimes it's very painful, it is for good. That voice, that message thĩinĩ wa Romans 8 iyo verses 28 hinya mũno kũmerũka that everything worketh for good for them that love the Lord. Ta wĩcirie nĩ kaũndũ karĩkũ kana tũma nginya wĩrĩhĩrie yũkĩoya guoko ũkĩgũtha mũndũ tondũ nĩ agwĩka ũndũ na atumia reke ũmũthĩ kwanza ndĩrenda kwarĩrĩria athuri no nĩ mũthenya wao. Happy Father's Day, happy Father's Day athuri, happy Father's Day. Kĩndũ kĩrĩa tuonaga kĩrĩ kĩa bata mũno gĩa kwĩrĩhĩria nĩ ingĩhĩtia ngore nĩ nyendete kũhũthĩra Magdalene handũ hothe tondũ nĩ mũrata wakwa na ndangĩnjũria. Magdalene angĩhĩtia angore na mũciri handũ twĩhithĩte gakona. Kĩndũ kĩrĩa kĩambararagia atumia nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo mũndũ akambararũka na no njĩragwo ũcio mũrata wakwa na kaingĩ mũtumia aiguaga gwĩka gĩko ona arĩria arĩa angĩ nĩ mamwĩkagĩra hinya akua wana atĩa nĩ twĩrĩhagĩre tũtigakua wana kana ũhĩtie ũmenye ona nĩguo mendũgũ wambarũrũkaga nginya gĩcagi gĩkamenya warutie haro gwaku nyũmba ũkahũrĩra mamu wanyu thimũ kana ũgathiĩ ũkĩmũiguithagia because you have a reason to avenge. Hau gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ wĩna gĩtũmi gĩa kwĩrĩhĩria no ndĩrakwĩra even that happens for good. Mũtumia ũmwe mũrata wakwa ageririe kwĩrĩhĩria na kĩũndũ ta kĩu na ndoĩ kũrĩa andũ ũngĩthiĩ kwĩrĩhĩria kũrĩa ndiĩ kana nĩtũkoragwo nao kanitha ũyũ ndirĩ ndamona kũrĩa andũ ũngĩthiĩ kwĩrĩhĩria nao tĩ tondũ nĩ ũramonire na mũthuri waku wĩrire mũthenya ũrĩa waciarirwo we na thikũ ici marathiĩ nginya mitandao-inĩ magakũruma ũkarigwo kana ciugo ici arĩ ũratakire nyina wa mũndũ ndiĩ ona ndiĩ kana nĩ akahataki nyina wa mũndũ ũngĩ no he mũtumia mũrata wakwa ũcio agĩthiĩte kũhataki mũndũ aramenya wega mendũgũ na mũthuriwe na agĩgĩthiĩ agĩtũmana na waya ndamwĩra nĩ arĩa makoragwo me harĩa ciugo iria njũru itherũkaga wega. Mũtumia ũyũ watũmanĩirwo ethire ũngĩ makĩrĩa kĩrabu kĩmwe akĩohia mũirĩtu wa mũtumia ũyũ mũirĩtu mũgima ũrathiĩ nginya wĩra nĩwe atũmire. Imagine ũgĩtũmwo kwĩ mamu wanyu na ciugo itaraugĩka tũthiĩ wĩre mamu wanyu nona na tũtiratigana na ng'ania.
mutumia ucio ri no no wakwereheirie ite ndaramenyire ti kwega na areciria tumane kia mang'ania tiga we Wanjiru tigana na Mararo ndikwenda gucoka kuona kehuthire Roici to niwe uthakaga na Mararo we Roici utigane na Mararo tumanirwo Roici gaikorwo ni acio moe ciugo icio njega ndito cia Gikuyu akohia mwariguo akamutumana ciugo njuru. Let me tell you, vengeance sometimes can bring you a lot of danger. Mutumia ucio riria akinyeirio ciana ciugo ni mwari na akimenya ni maniguo up to today as we are talking corona stroke. She developed a stroke. Todo amenyire ni ma uguo areciragia na areretwo na aratumanite niguo na ucio tumana atakwihitha. What was the need of the vengeance? No akigia stroke no wathie ukigiritaga na mwena omwe uria ni egutiga guthie kuria guthiaga ithe na ti hindi wake muhe ona hakuye na reason ya kuiguithia nginya athuri aria angi kiria gigitumaga agithie. So vengeance is not good. Uria ungi omurata ndika ningire aratabani gikara nake mande wake oinde bani na ndina aratabani uria ungi nake ekuigua ni guthietwo kuna na akamenya kuria muthuri oreire agathie kuo makahinga murango ni torumu atigete mucie munene agathie karumu akona riu ruo ni rwa muria muno ni rwa mukera na everybody should understand why she has come to revenge. Kaja kuhura dirisha na ngudi aumire kuu ale mutemange moko no ndari mundu ainukire nake owe mwenyewe akiuria ni mwene broti madam niwe okoragwo mucie kwa muthuri uyu kiinuke kuri ciana riu wira ucio kurutite wothe ri wa guthie for vengeance. And sometimes it's very difficult when ningi ithuĩ tukinyitie miaka ino ya nayo iguru no tuigue tari kaundu kahuthu. No, I would advise even the young mothers tigagai vengeance ya muthemba ucio. Ni ndanakora nginya muiritu Nazarethi aitiriirio acid. Muiritu ari muthaka muno no aitiriirio acid ni mundu simply because of her husband. Akabangirwo kamenyeka nima ni makorwo na ng'ania mendugu na muthuri wakwa agetherwo kimundu keingirie kihumbirite maitho muiritu agikomberete ga single room athire na acid agitiririo thiu mwena uyu wothe wahite aria moyo horo wa chemicals ni uitiririo sulfuric acid uthiu ni akihonia na akihona ari mucongi na atumia reke inde mwire njiguaga athuri mationaga uthiu tu tena muthuri ona kindu kiu ina woman kindu kiu nikiona nginya aria matari maitho no mahikaga nginya aria matari njuire no mahikaga nginya aria mathuaga no mahikaga tondu uria uramuhikia ndarona maundu macio mothe ratinda ugithie guthukangia aronire kindu kiu ndikana athuri ni maranyita mbaru hau ona kindu kiu ona no arie tu nikio igua nginya itumumu ni hikanagia warie tu aigue ai na mugambo ucio ri ni ta uria wa maitu cio ndeigua kiaria ta hindi ya maitu ari mukenu akaigua ucio anga niwe tuguikarania koguo rero atinda ugithie guthukia mundu uria ungi uthiu kiuga ni ukumunanga maguru ndakauma no umunange na muthee waku aturi o kuu maria maunikangu undu uguo ucio niguo ndira kuga atiri vengeance is never good na ndukanecirie ati we no rume na hinya wa kuigana wa kwirihiria. In fact the Bible says vengeance is for God. Na mo Kristiano wothe undu wothe wikikaga ha muturire-ini wake wikikaga kwa wega ndwikikaga ni undu wake wikikaga kwa wega. And the future tells niwe weterera ni ukuona maciaro make undu kiu kiuru wonire mwathani arogocwo. Na nikio o ibuku riu ria Romans rikirikiriria riugaga ati niki kiu kingigo separate na wega wa Ngai ni gikuo ni utonga ni thina ni uriku wa marima na thi ni uraihu wa mite na iguru gutiri kindu kiagirirwo ni gukuruta wega-ini wa Ngai mwathani arogocwo.
And anything that happens to you, ona rimwe very directed, ikanirwo athie na njira ukarumwo ni muguruki ukero kiundu kiuru no ni muguruki na ni mona rimwe maruma mundu o uguo ri mundu ucio ungitua kwihiriria ungika atia na ni akoruma aikwa niki mina maciri mahana mathembiriri na ndamakona yake uria ikarite na ni muguruki na ni akoruma ugwika atia. Suppose you are to take vengeance in that case. Ungika atia. Tuli ndungika. Mundu ucio ndena hakiri njega no maroho make moru marorerio ko. No riu sometimes niwe gubundithagia ati no urakare no kiriririe. To ni mandu ukihura muguruki. Ndumutwara borithi. Na mutwara borithi we ni ungigitwarwo thibitari ukigwo kwambe onayo thimu tondu roneka biu ta wi muru oneka niwe wina gathina. Ate warumo ni muguruki woka ku report muguruki ni akuruma nduri undu ungimwika, but you have to bear it. No nginya ukiriririe. Sometimes it's just to make your emotions mature. Tondu rimwe we are just careless with our emotions. Tondu weko kaundu ni mundu ona ndungikira ukirwo ni ucokirio mugioka video soke ure kareho hae kona nagio ikarete thi hau ikarete we kanitha-ini uyu witu kareho hare kona nagio ure wacokagia ure mwera naga unarusha ninarusha ni ona no we mene. So sometimes when you are very annoyed, you are supposed to take time, control your emotions. Sometimes when you are very sad, again, take time, control your emotions, and remember it is working for good if you love the Lord. No, according to it can be just another bad occurrence. No, according to and I would wish that you go and read that book of Romans. Tonio etarageria wega muno. Mundu thiini wa roho aikaraga maica mahana atia. Tondu ona uria waragia tiwe waragia. Ni roho mutheru uguthaithanagirira agakuhe ciugo cia kwaria. Uri ohoyaga tiwe ohoyaga. Ndukana tuiguithie uria urathiete katoroni urehinga thikũ 10 nigetha ujustify uria ui kuhoya. No, uri ohoyaga ni roho wa Ngai ugutongoragia. Tondu roho wa Ngai niwe uria twagirwo ni kuhoya. Na hende wagirwo ni kumagara ume gwaku mucii ukahoere handu hangi. No roho wa Ngai ukwira riu haha environment ile we nayo thaici ndungihota kuhoya maundu maria we namo. Umagara uthii ukahoere kuna kiria kiratumire Wangari oke guku auge ekuronjera rwimbo rwake guku tutio tutio ni roho ri kuramwariirie. But when you listen to the Spirit of God always ni arikwiraga ibuku ria Isaia riuga ni arikwiraga this is the way, pass ye in it. Na ibuku ria Isaia riuga ni kamugambo gaceke karagia gakorwo gagikwira this is the way, pass ye in it. Wokerirwo ni andu riu tacio ni andu mari anyina omwe manyitanire na makiiguithaniria kamundu gaka ni gia gutwaka na niko kanini na makinyitanira na magikendia. But this is the person who later saved them. Ginya wenyewe riu ginya maconokage mwana gata maturite mateketwo kiundu kiuru tondu ithe muoyo ithe agigikua makimenya rwito ni rwarunda riu ningi makioyana oria moyanite magithi kumwananga ri riu ningi moyana magithi kuhoya muhera. You know, sometimes it's very embarrassing. Weka kiundu ni undu wa gwiciriria mwana uyu ni mwende gutukira riu ningi ni gia guconora wi mukuru niguo riu muroyana na muru wa nyukwa Kai ni menya kajosa gaito tondu na ni kakari ka Ngai mwana uria kanenehire riu mwana riu baba ni akuana ni tukuragwo riu makioyana ningi mari akuru kwanza hindi ya meguconoka wega ni mundu agithi kuhere mundu mukuru ni undu wi thoni muno. Hindi ya meguconoka wega niguo moyanire magithie kuherera muru wa nyina makimwira ndakameke uru nawe ona ndari kuu ona ndari na mubango wa kumeka uru ona baba angite uria mangitherema na mathie na mbere tondu we ti wathikagiriria na ti baba wathikagiriria he roho warutaga wira thiini wake uria wamwiraga ikou
tondu riu nawe ni ukirigwo kiria giatumaga ere amuru wa nyina ni makamuinamirira ri na hindi yo ni kahui ka ruru ri ndu kuona nake tiwe mwenyewe onake ndangehotire kumera uguo na gitio no kiagaga hau ki mundu nogo agitio kira muru wa nyukwa mukuru gukira ni akuinamirira. But when God speaks, he speaks. When God says it, he has said it. Na rimwe ni tubangaga ithuĩ na tubakabanga nginya miturire itu na ciana citu ria ikara. But that's not God is saying. Na nikio twagirwo turi a Kristiano twiyenjere thiini wa roho twaragirio ni roho nginya gwaku ukiaria utari uracokia ukira mwana waku uri egwika kana muthuri waku kana mutumia waku uri egwika amba wiyurie roho arauga ate mwathani arogocwo. Tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathime rĩu. Jeraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa mothe niĩ. Njĩraga Ngai arogocwo gĩtũmi macio mothe nĩoĩ. Nyamũkĩra marĩa maroka memorona kana memehani gĩkorwo maroka nĩgetha kaya mbara nyoreke niĩ nyamũkĩra marĩa maroka memorona kana memehani gĩkorwo maroka nĩgetha kaya mbara ate twamũkĩra marĩa maroka memorona kana memegani gĩkorwo maroka nĩ kaya mbara rĩoreke moke. Nyaririe na rutwo akĩha akĩmera twarĩtia gĩkuũ nĩ akũgocirie mwathani. Niĩ nyamũkĩra marĩa maroka memorona kana memegani gĩkorwo maroka nĩgetha kaya kara nyore. Niĩ nyamũkĩra marĩa maroka memorona kana memegani gĩkorwo maroka nĩgetha kaya bara nyoreke moke. Mahinda maingĩ ndanakorwo ndwarĩte ndwari nene